Mũgũnda ũyũ wa kambuni ya ũrĩmi wa mananathi na matunda mangĩ ya Del Monte nĩkuo makĩria ma bamĩrĩ 3,500 makoretwo makĩruta mĩgate yao ya o mũthenya na angĩ aingĩ makahocia mĩtũrĩre yao o mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩaka ĩyo thũkũmĩte kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũngenetie nĩ tondũ nĩ nderete ciana ciakwa cigakũra ngacithomithia nginya university level nĩ tondũ wa maciaro ma mũgũnda ũyũ wa Del Monte. No thutha wa ngirimiti ya mĩaka 99 kwĩnĩkĩrĩra, kambuni ĩno rĩu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩerũhia ngirimiti yao, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete warĩ mwarĩ, kuona thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrũmĩte kĩnie kiuga no mũhaka ĩtinĩrio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte ndĩngĩtĩkĩra, amu harĩa thirikari ya Murang'a ĩrenda niho mananathi marĩa mega makĩria makũraga na noho mbombo cia maĩ ciakĩirwo, ũndũ ũrĩa rĩu wĩigĩte rũciũ rwa aruti aya nduma-inĩ matowe hihi kana gwakĩa nĩ makaroka mũgũnda-inĩ ũyũ. Mũikarĩre witũ kana mũtũrĩre witũ tũikarĩte mũtũrĩre wĩna hahũ, mũtũrĩre wĩna guoya ũtaramenya rũciũ gũgakĩa atĩa. Nĩ tondũ mahinda marĩa gũgũkinya handũ gũtuĩke mĩgũnda ĩno lease ciao itirarĩniuo, ũgũikara wĩna guoya wĩna hahũ ũtekũmenya rũciũ gũgakĩa atĩa. Rĩu ihoya rĩa aruti wĩra aya nĩ kũrĩ atongoria a Murang'a maingĩrĩre nĩguo mateithũrane ndũgamano ĩno. Atongoria aitũ a Murang'a ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tu mũndũ wothe wĩ wathani-inĩ tũnyitane nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria stalemate ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka Murang'a County na kambuni ya Del Monte, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tũkũrie bũrũri na tũkũrie economy ya bũrũri ũyũ. Itinga rĩrĩ rĩarũngama, family citũ nĩ ikũrũngama, mũtũrĩre witũ nĩ ũkũrũngama na nginya ona njiaro citũ nĩ ikũgĩa na kĩrũngamo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Mũgũnda ũyũ nĩ makĩria ma ĩka 21,000 ũrĩa ũhakanĩte na kaunti ya Murang'a na ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩga kwerũhia ngirimiti yao na kambuni ya Del Monte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.